tigithie moto tigithie reka wajigwa thomere BBI mwigai wa Kenyatta kuga rato tigithia onde kwa rucio kugura ke tukonana ro rucio na kama mari na problem mundu muge ni mundu muge arauga ona ni weka wega ni kuhurira ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo ngai uri mbere tutingi hotu nithu yes yes Muthoni wake rupa mwena kehejo aha Guten Morgen Captain Morgan how are you niye ndikire cojo ngarora hamwe niye naitagwo kigua goka riu niye reke no nginya komena wira iria rirakira iria rirathie rirakira ndirakwena gutukania yogurt gutukania long life gutukania fresh na ndiramwira mutiga gutukania horomio ndiramwira mutiga tukania gutukania raw fat nginya mara muratukania inyui mara no ne tokenete muno thank you so much Brookside na arimi aria othe mareyumiriri kuria mwena wa Brookside Daily Limited makiamukira bona thito kama cokeria ngatho na makiria nginya aria maratuthikagiriria mekono na kundu tukamenda muno makiria riu kohiana oguo otherwise ona kohana oguo ri maundu mothe mesawa ona twatindika twakiruta wira wega muno na kirinde kiria gothe kiria yumiritie muceno wa monire haria mashabiki mutwagithanagia namo uracokire guthie ku uracokire guthie ku ni twauma kou ri tondi na kuona no amenya we hau no oere riri no oere ngari kiria cia guthi na thugunui ucio oe thika othio hiukite horete ya kuria gwitagwo mutitu othi umira flyover ya mutito tona ke president ri ari na kuria gatundu no riu ona ndahitukira hau no kwaria araragia ndira guoko iguru gatirica-ini ndanona no ni arerirwo ni ngurutite guoko riu ndathingi harurukite kwaruruka neni ucio nawe ndirakirigwo atiriri warora naku no kuinuka githogoro ndu ugucoka naguo githogoro na bypass riu ndirakorwo ndioni githogoro mahana ati okigwa niega kau no kameme gutiri undu ungi kora matire macenjia mbao ona matigucenjagia matukirirwo kau no kameme ona MCA wako wetagwo wa mbugu ona ke no kameme riu kau maundu ni magirite muno kwanyu thogono-ini warahukire wega witogora njarahukire wega ona kuma kwega muno ndakinyire wega muno na githaa kiega warahuka ndakiarahuka wega tunyoni tureirwo tunyoni turia twakwareke ngwire riu ndaigua mbura urite utukuri ndacomoka ndetha thani thani ire ndaigire iguru wa gitara no rau neta twagitirwo guo thani ho itariagirwo muno riu tunyoni twecojo no rocine gatina njita tona tukomire tucerere ni tuma na hangover ni hangover icio rauga nawe na coro menya hare hatire haraka na kagirini koguo heo ndirira ingira kuri ona rugari nawe ni ndakiuga atiriri reke ngiukire tunyoni ngututhondeka kindu thaa 7 cio tuko haya koguo we ona nduonete toro ni ona ndikomete riu hada ndokirira ri guthi kunyitwo ni toro oguo ri thaa ikinyire cia gukira okira riu ni kuma ihenya na minoga harukite gutindaira turugamite gokinya ningi hatutukaini ri ino mbure na ni rucini mbure ringanite atia turugamite haho nike na kafura na ba you looking very nice thank you very nice thank you tikanwak thank you tikanwak ona you are very nice thank you na gatupu ga gicungi Ndwege kiraga no gacunge cai ona kena marima manene no gacunge mai ma damu gucunga mahuti yes uria thandanete kambe tataire John Cena oke atuhurie tuharuruke kana nduthi ya ngure riu twarugama handu uguo turugamite ri ni nie na wanjerengei na gicinga athuri turaigana atatu twetiranĩtie ũguo ĩkĩakie nĩguo tũthiĩ mũharũrũke tondũ ndirĩ kaburi ka mũndũ rĩu njeteire John Cena agĩũke tũharũrũke niĩ njikarĩte ũguo rĩ kĩrĩa twetiranĩtie nakĩo thutha rĩ niĩ ndetiranĩtie na rũthingo rwa nduka Wanjerengei rĩ etiranĩtie na mboga mboga cikonia
mboga cikonia nake onake mundu gwetwo gicinga ri aigite uguo starehe aigirira ki guoko mboga iguru ndagika uguo korokobu cio uguo ri ikonia riri ria mboga ri ria momoka vu ria komera wa Njerengei etona ajira kuina uguo kwihiri uguo atekeragia na gathimo gake ikonia ria mboga na ni gukuru kwe mboga nyingi ukira ciana thi vu ria komera wa Njerengei wa Njerengei ndamuri wa Njerengei riu no wakomerwo ni ikonia mboga ici ciothe tugweka atia gicinga uga atiriri twenje na guku thi twethe icembe twethe na guku thi aumire na thi atige mboga ci iguru ndamuria wa Njerengei uria we gicinga ko hingukaga urauga wenje wa Njerengei ikuruka ri mboga ciguke mubuata cimuhinye wehe hinya tagitore we hinya tagitore kwanja tugucia ni horo wa gitore we hinya tagitore onyite ikunia mwena omwe oromie wega na ni nyite ikunia ri no mie wega aya mwa iguru tondu rigoke kuetwo no anake na no exactly na wa Njerengei haha we reu ati muhinye muno ni tarakihinya wega ni ndanyita mwena wajira gicinga nyita mwena wa thutha ni ndanyita mwena wa mbere gucia anyona Nonyona gicinga nyita mwena uriku uyu ni nyita mwena uriku mwena uyu ngi hindi tunyitete ikonia ria mboga nake wa Njerengei erungu na ni twanyita wega githie kuoyo guo ri au ndo tarangenia otarakenyita nyita ni ndiwe kuheago ho ni ikonia ria mboga riri ni ndanyita rikomete o rikomete itore ke ya rungu wa Njerengei Hora ke mwita gitore no wega etona ke gwitiranagia niki hare rungu ogije omiete ke gitore metita gitore na kwaria kuhihia asi give up gicinga nako ke mwena uria na ni mwena uyu ikonia ni riri githie kuoyo guo ri ari gari ngata ni ucio haha ero gatheti Ndugu no express wathio atia hinya oi reu buri haha mbere reu no wamba kumutiga ohora ke athirire tore ohora cio athirire yo ndo amuthikiriria tajira atirire we wicirie ona rimwe wicirie haha ri uyu ndati ni akomerwo ni ikunia na ngatheti ni yoka ngwamba kundira nao na muthikiriria kana no mukomere maundu ma muthikiriri no marire maundu ma manda kendi muthikiriria no we na bata oyo kedia ni tumboke oyo onde ado mapenzi ya mbere ni ndakiria mapenzi ya mbere hua handikitwo wega kanyamu kanini muno kandikitwo uguo akandikwo wa mototigithie reka waji kwathomere BBI Muigai wa Kenyatta kuga twanoga kana ini atia matinani na mbere ya turute riboti neguo matoire mathiuruka mweri mugima magitugukagira maundu mangi riu niyo ima riu ni gitubara barengi wacho ni andu mataramenya kuria mara inywe bata wanyu ni kumenya muguikara ati ratotigithia kada ke twaga muno na kamorota tiria kegu wa mototigithia lekaji kwa thombere BBI Muigai wa Kenyatta kuga kamura-ini ga 16 karauga atiriri ithura to muratuo no guo ri tutiria kegu baki wa tere hau ndigotinda ngithi na mbere no horo ni weka atia ni waheanwo ni werehe ndahiyo kana haria thutha akandikwo wega aikaria Nyandarua aria maheagwo aingi aria maheagwo basari mena makari na ngui cia Njirimani ate speaker wa bunge ori niwe wagweta Wahome ate ikaria Nyandarua aingi maheagwo CD maheagwo basari kore maheagwo mena makari na ngui cia Njirimani koguo eheagwo andu aria wrong rau ni hora nugo hari
ndakiuga o ndigotindanira nake haya nake horo ri koguo Wanjikũ ũrĩa wĩna thĩna ndaraheo basari ndakiuga hau nĩ sa hau nĩ sawa eherera gatagati nĩ ũndũ wa ithaa gatagati nĩ ũndũ wa ithaa ũngĩigua thiũrũra ũringe mbu wĩ kĩrabu-inĩ tondũ hihi wĩ mwĩkĩrĩre mũcere mũnene wa Red Cross kuga now hena ki ũngĩigua thiũrũra wĩ kĩrabu-inĩ ũringe mbu tondũ hihi wĩ mwĩkĩrĩre mũcere mũnene wa Red Cross kuga hau kamaini ka ithaa inyanya rĩ nĩ karauga atĩrĩrĩ nĩ gĩtiribũ gĩa kũgonia thuri nĩ gĩtiribũ koguo harĩa hothe ũrĩ wĩ kĩrabu-inĩ waigua thiũrũra waga manager ringa mbu tondũ nĩ gĩtiribũ gĩa kũgonia athuri maigua rĩ maigua ndararia maigua nkũhũrwo kana nĩ kũrwara kũmaka gakamakio nĩkĩ to kĩũndũ mĩciĩ ndũigue mĩciĩ nĩ ndogo nĩguo njiguaga ndũĩ ndikĩrĩ rĩu ndo ngĩiguire nĩguo gũthiaga ndiũĩ Yole hika. Yole hika. No wega. Nawe ũrĩ okuo. Reke ngwĩre kwanja niĩ nyonete maingĩ. Acio gũtindĩkana nao. Rĩu kĩreke ngwĩre. Maigua rĩ. Ira. No buruburu maikaraga buruburu. Buruburu. Aya. Maigua rĩ. Ciakinya thaa 11 ũguo rĩ. Aranyita gathimo. Arahũra mũciĩ. Mama arahũra mũtumia wake. Mama. Aje mwĩtaga mama. Aya. Ndikũhota gũka ĩ. Bara nĩ yatuĩka ĩ. Bara nĩ yatuĩka ĩ. Na ndĩigua yahota gũthondekwo rũciũ. Koguo reke tũkonana rũciũ. Nake mama rĩ, na problem. Mũndũ mũgĩ. Nĩ mũndũ mũgĩ. Arauga ona nĩ weka wega nĩ kũhũrĩra ĩ. Ngũthiĩte Komaroko ĩ. Nakuo bara nĩ ĩtuĩkire. Na twaria Sonko Rescue Team rĩ kũratuĩka no enire thikũ igĩrĩ maigua rĩ araririkana hena mbeca ci mũciĩ koguo aguthũkĩre mbeca icio nĩguo ithekagĩre mama yake maigua guthũka rorete mũciĩ bara ĩrĩa ĩgũtuĩkĩte nĩ nduĩku rĩ tũtiramenya ĩtumĩirwo kũ ararandi mũciĩ arathiĩ ahingũrĩte mũrango ũguo arakorire mũtumia wake akĩrorera katuni maigua ndarĩ araria kuma ira nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.